ya. Eno ni nyumba ina mutumia. Eno ni nyumba ina mutumia. Tondu kwenda gaje kiatia. Ni ukondo ugeria kanwa we. Ukwenda gaje kiatia. Ni ukondo ugeria. Ukwenda gaje kiatia. Sorry. Ndenda ukoria atiriri. No iketio de ukiguku. Ne gwito nawe. Oh. Watu nako kodiaragia. Nene kiuria ndoria. Igoko uraka kwana ta kuna mutumia guku. Uwe ni wahujageria andu. Wani ukauke gwenda mahutirie. Ile ndoka. Ndile ndoka konjokeria. Ndenda ukoria. Ndile ndoka konjokeria. Oh, ndina gukiria umuthi. Urakomire thaa cigana ha ukera mubici ciaku ici. Urakomire thaa cigana. Urakomire thaa cigana. Urakomire thaa cigana we taboco kikiure giu giakwa. Thanyire to series cia kuronaga ha. Riu nego kia kuona movie. Oh, wone movie. Angiko movie ni hape yakwa ya kuona ale. Wandi ko kwena weni. No kurumie. Ni sorry. Na ngoria atiriri helmet yake ni atereka metha iguru. Ngoda gubanga nyumba ona wakora ngienda kweheria ici. Ici indo turaririire ira. Ninakiga we. Ni rumagira giki. Tondu ona no tare metura iha kiongo giakwa. Ake joe no. We. Na atiriri. Ciana cieko. Ni gutege turi ure ciana ciyo we. Ciana cieko. Si hawa kama une guthaka cirathaka. Kwa kama. Mathire thaa cigana. Mathire thaa cigana niguo ndiroria. Mama kanitha ndio guka mokire mathi guthaka. Nini andu ndirahunjiria. Gatika ndaimono ere kinyumba. No TV. No thimu. Mwenya mugima. Thimu no wagorete. TV no wagorete. Ni pesa cia TV ciraumeta ko. TV no TV ise koira waire ogithi kugora TV. Nguna ngejo ka school fees we. Pesa cia kusikeiyo. Ni cia uiyaga. No ndutaga bia ndakoma. Togo ni ngomaga mĩhuko yakwa ina bia eno. Ngiukira kiroko nditaguo. Kadaikiria muici. Atumia tune hinya ngikole to turariginagia na takataka inyue. Ni takataka we. No nino kuhinye ngiku. Ni nataka hiyo gorage. Tutigokinya hau. Ehe wathike tutigokinya hau. We twete ate. Tutigokinya hau. Oh by the way, ni uraiguire? Ni uite ndeto ici? Okay. Mwanake uri orakuwa na nduthi na hari uguo ngurumo. Ni uite ciake? No iguite niguo ndiroria. Tondu no mecena mugitinda gukumukiere tokori ndio giciguite. Angikona mecena tukiragia ri ndu gito ikara nawe handu hakia mecene. Na ekejiga no thi nyambe nguhicio. Tondu na ni ri ndona tari ukuo urakenda ukindwara. Ni aruturagia gakua ri ni anguhagira okue. Yo no cio ndi gukwara akuire. No ni gukwiraga. Kae ni ngurake maka. Ninge ndugagikwa we kuko ndiga nayo. Oh. No kwa kahiu njike ate. Uthinje undie. Katia kundirikania kandiko we. Kadike tigaka ri. Ana ndigaitie mutungi gaka. Ndona no arigirwo ni wira wako. Kahiu ane gakwa waru. Ogukwea ugano ro mwana kiucio. Nginya ndo arefundithagia ore ndire. Abothikiriria haronyike. Mwana kiucio ri. Ndio rake mumenya. Kule ugo kwa jango kule. Ore ode hana nduthi. Ucio ramukua. Irare. Oi wa jango. Ucio mwana kiucio. Ucio mwendete gukuo niwe ne nduthi uguo. Ona ndugaikare thi ici ti ya guikarira thi. Riu irare. Mahende makwa ni maratura ndikia guikara thi. Mahende makuru maturaga. We makure. Maku mako manyitirwo na micindano. Maito magakihurirwo cikire. Taruga mahungu hici. Mwanake ucio ira egugiukira. Ndio ameni athiaga kugira mutumia wala hari uguo thunguri niguo amutware taoni akagera indo cia thoko. Ira kiroko ri mwanake ugiukira kiroko tene. Ari mutumia athie ku bafu. Thai 10 oithia menyete guthie. Ati athie ku bafu gwithamba. Thai 10 nemo bado daracokete.
Na ithe ndathira gwithamba. Thina cara bado ndacokete. Rĩu mũtumia ngĩcekeri gatagĩko gĩa tauro. Rĩu mũtumia wa kerĩ nĩ arecirie reke aume jadi akarone ata gũthire na mbere na to kwake Jumamothi rĩ nona ciana itigithia thukuru tene. Ko mũtumia no kũigera arekete atia areigĩrĩire. Ukinya gĩtĩ-inĩ rĩ cuka wake rĩ atiri. Ũthi na urugithwo ndĩrona mehena nĩ akona kamuhembe gakona hau. Kako hau thutha nyũmba yao. Oi, arakorio mwanake witũ nĩ athimire kilo. Oi. Wenda kwĩra mwanake ũcio nĩ aracuririe? Aracuririe. Ũcio rĩ tũtigĩtie okũmũikia kwa huko. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru. Mũrabatara. Na rĩu rĩ nĩguo ndĩrakona au nĩ horenda tũkinye rĩu. Ninyi nĩ mũrathumbũra athuri kwanyu nyũmba. Ara mamũrĩ kwĩyaria. Mũthumbũra wa nĩ wamũkorwo mwĩkĩte wega ma. Githĩ tiguo? Na nĩtekĩte nyũmba ĩno. Weri. Narajuĩrĩ. Narajuĩrĩ yakwa ũrĩa hana. Mbia ndakũrĩire cia njuĩrĩ ĩno watwarite kũ? Eke nyambe njoke hau. Tabere mbeca cia sapa. Nĩ ndigire mbia gũkũ kĩroko. Nĩ ndigire mbia gũkũ kĩroko. Cithire kũ? Ndagũkora haha. No thimũ ĩno. No ndĩmĩringithia haha. Yao. Ĩno. Kondo ĩ Ngai we. No yakuona hana. Nĩgũcora mũci. O nĩguo mũmĩũragĩte. Tata nĩ kĩhĩ kĩu gĩaku. Kĩhĩ kĩrĩkũ? Kĩu gĩaku kĩheu mũtwe. Kĩige. Kĩu kĩhĩ gĩaku tuo wokire nakĩo gũkũ. Ona ndeithanie. Akĩhĩ kĩu. Kĩthe ici ndũngĩtuĩka ithe. Ici no ũtuĩke ithe. Nĩ wakwa nĩ mũirĩtu. Na nĩ ũyũ. No akoendia. No wathe. Atumia aya. No anga nĩ tũhunjĩirio mbaĩ. Pastor Mugima. Akanywe cai nĩguo ndĩna bata naguo. Tũhunjĩirio tũikarage twendanĩte. Mũikare mwendanĩte nao. Nao. Let me continue chatting. Pero tũikarage twendanĩte. No rĩu rĩ. Aca. Gũkũ gwakwa wendo ũguo no magarire. Ngai wa rũme rĩ. Ngai wa rũme. Kau tũtiganĩirie tondũ rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa. Gatimia ũgekire maũndũ mothe nĩ ũrĩhire nyũmba, nĩ ũrĩhire ciana bithi. Nĩ ũgũrire gĩa kũrĩa. Nĩ arĩhire bithi. Oh my God, nĩ arĩhire bithi. Andai kũrĩa mbia ciumaga. Aya, thuri andũ ngĩmenya ũrĩa wenda. Kĩo atumia maumaga magathiĩ nja. Gũkorwo na gĩko ta gĩkĩ nyũmba. Kaba gũikara. Ndĩũragia mũthuri ta ũyũ umire. No rĩrĩ, nakĩige. Nĩkĩ? Ũguo nĩguo kũnjarĩria. Nĩ gũkũra we. Nĩ kũra hino ngwĩkĩte hino. Na ngũite we. Ndũngĩria na ndabu. Ndũngĩria na ndabu. Gũkũ ũtingo tũrĩ twaiguana. Ndauga nĩ. Wewe, tũkĩria maru maya. Thiĩ waturie maru mbere ya Ngai. Thiĩ waturie maru. Okũ. O kanitha-inĩ. Nĩ ndiohanagĩra. Nĩ ndiohanagĩra. Nĩ ndwaragire gũthiĩ kanitha mbere. Nĩ ndũraigire. Tondũ ndithiaga. Ũthiaga ũrĩkũ? Kanitha ũrĩkũ? Ũyũ mũthiaga tarĩ thoko. Ona ndio ndĩragũturĩria maru kĩ? We Ngai we, ngũturĩria maru. Na ndigũkwenda ndĩ Ngai, ona ngũria ũkĩrie maru. Na iyo nĩ thithi no ranunga ũguo gũkũ. Wa. We thambĩte rĩ we? Ũthambie. Ya. Mugaga atumia. Thithi no. Nina. Tũingĩra nayo. Niĩ nĩ maraci marĩa ndĩragũrire ira. Maya. Maraci. Maya. We katakata keno ndũngĩthamba rĩ. Maĩ nĩ mwamenanire namo. Niĩ gũkora no njoe maĩ. Mũtu ũngĩ ta ũyũ, nyambe ngũthambie naguo we. Tiga no nĩ. We nĩ wĩthambĩte nĩgetha ũthambie. Kĩroko tigire weka atĩa? Ndithambire magũrũ na ũthiũ. Igwe.
Ucoke uge ukuri kuranu ngathi thino. Wewe nĩ thambĩte. No God is smart unaje wethamba. Nĩ ona ngorora ko ngarigwo kana no wendete. Ndonete kĩ harĩ wewe rĩu. Ukijatha no me kwanja dada ni adigagwo niki ndonete harĩ wewe. Ha harĩ. Niki ndonete. Harĩ. Nĩguo kwana na kĩngĩ manyendete. Gĩko gĩkĩ gĩothe. Gĩko gĩkĩ gĩothe. Nguo ndũgũraga. He nguo ngũragĩra. Ndikũheaga mbio ũgatwacia maini iria ciathĩ. Ndikũheaga mbio ũgatwacia maini. Kĩama kĩu tikio kĩragũrire indo ici. Ireko. Kĩama kĩu tikio kĩragũrire TV ĩno. Ici ndani cia plastic ici we. Ici nĩ ũraciona ici. Ici nĩ ndũ. Ndũgũrĩte thani. Thani yaku ĩrĩa ũgũrĩte. Ndiakũire mbia o gĩtwaro kĩama-inĩ kĩu. Nĩ kĩama tũrĩaga. Nĩ kĩama tũrĩaga. Nĩ mbeca ũrutaga cia kĩama. Nĩ mbeca ũrutaga cia kĩama. Ti ciakwa iyaga ũgatwara kuo. Magũrũti hĩndĩ ũtaiyagwo. Kwenda ũtaiyagwo we. Sigĩthiaga kuo. Nĩ ndigaga mbia. Mũthuri gĩbatawe. Wewe no. Nĩ sorry. No reke ndige. Tũraga ũndĩ. No ambatia ciũmbe. No ambatia ciũmbe. Nĩ wakĩga no ambatia ciũmbe. No ambatia ciũmbe. No arona maitho ma kĩmbu ha. Arona maitho ma kĩmbu. Rĩu werĩ. Ona wĩciragia by the way kũrĩa mũciĩ ũyũ witũ werekeire. Kaboti geitherũ nĩ wĩciragia kũrĩa mũciĩ ũyũ wĩciragia. We nĩ wĩciragia. Kondi ici nĩngĩoka gũkũ. Nĩngĩoka. Na nĩũkarara kũrĩa ũraraga. Nĩ ngarare kũrĩa ndaraga kũ. No oĩ. Ndaraga kũ. Ti gũkũ njũkaga. Kwao. Ũnjĩrie ndugire wega mũno iga gũkũ nĩ gwitũ. Mwena ũũ. Kono. Na ndiramenya kũrĩa ndĩ by the way. Tawĩte kamũcemanio wĩyũria atĩrĩrĩ. Ona thiĩ wĩte mũcemanio waku na kuna mũthiĩ mũcemanio ũcio ũrenda kwĩta. No nĩ nyũmba kana gĩtako mũndũ gũkũ no ma stress. Gũkũ mũndũ no ma stress. Ndirakena ta rũkena stress. Gathi mwaku nĩ karaho. Joshua. Joshua. Nyambia gwetũkĩra mũciĩ. Aca. Ayumothe. Jumaviri. Jumaviri ona weri. Ndiramenya mũthenya wa kanitha. Jumaviri. Biacara weke. Rũciũ hwainĩ ndũgera kũruta biacara ndoima wĩra. Ona niĩ. We, tiga itherũ rĩu. Tiga itherũ rĩu we. Rehe thimũ ĩyo. Nĩtũkwaria. Rehe thimũ ĩyo. Nĩ ndũ. Rehe thimũ ĩno. Sharon. Ndũrore. Ti Sharon. Ndũrore. Nĩ Joshua. Tiga nanie. Guy Joshua no kamwĩra I love you. Nĩndĩ yakwĩrire atĩ ndĩ mũno yakwa rĩ. No amenya God pastor. Ndĩ no yũguo. Pastor my foot. Rĩu rĩ. Over my dead body. Ona nĩ kaba ũkuĩte. Rĩu rĩ Gua ũndĩ. Amba ũthikĩrĩrie. Ndĩrenda gũgũtarĩria. Tondũ ndĩrona ũrũgarũgaga hakiri kũrũgarũga. Tiga ũthiĩ ndĩrenda gũkuonia. Ndimũ no yakwa. Tondũ ona ndingĩhota kwĩnyitĩra. Ona ndingĩhota kwĩnyitĩra. Ndingĩhota. Nona tanyoga mũkebe wakwa thimũ. Ĩno nĩ wagũrire. Nĩ ndakũrĩka nonaga ngĩ. Ĩno nĩ wagũrire. Ũroria thimũ yakwa kĩ? Waugire indo ciakwa. Indo citũ. Nĩ citũ nawe. Nĩguo indo ciaku. No ti thimũ. No njugĩte thimũ handũ. Thimũ nĩ yaũ. Nĩ yakwa. Nĩ ndĩ waũ. Nya ndiũĩ waũ we. Kogũrũkaga we mũthuri ũyũ. Warĩ wakwa no thaa ici rĩ. Ona thaa ici ndĩ waku. Katiba yũĩ ndĩ waku. Nĩ ũndũ wa kahũki kau twekire haha kanitha-inĩ. Kahũki pastor mũgima. Kahũki. Tũnyitithanagia maingĩ na magatiganwo. Ona hena ũtigwo. Ĩno nyume gũkũ. Nini na ndũgĩthiĩ. Ndũthiĩ gwĩ Sharon. Wewe. Sharon ũrĩkũ ningĩ we? Owe mũcebete Joshua. Na ũkamtiga na thimũ.
maidi hau aca. Putigano horo akiria. No riri, ucio wahore tha icio ni Joshua. Uri ociragira. Joshua akwira I miss you. Na ukamwira onani. Joshua kabu. Asa, ndakura thimu no yakwa ri. Ringi warora ri tondu ringi hena Joshua wari Joshua tu na Joshua mahiga tarwa wone ni Joshua mahiga kuhura. Riu ri kwina kimwana gikirahoete thimu toko ndiko kiragitumagira girlfriend yake message station. Riu ame go de pasa no ngima ngima. Message tumirwa thainya. Ngima kanitha ini. So, ule kuonani ohujagia na thimu ĩ haha. Niguo. Ndakora ni kunyara gunete mayuthi. Watu shara di cross. Watu shara di cross. Yule di cross yoma kunike. Ndio auto. Ndio di cross ni makanania. Wadaga gode muthunu tawe. Tutaithanie. Niki giki urateithania nakio. Himu yaku gateithanagia nayo. Ciana. Icio tosa ciana ciakwa cia uko nyumba. Tofauti yacio ri na ici ciakwa niki. Ciakwa yathi mugacima. Ciana. Niki. Nisi nawe kile cia huba. Niki ujiciragia uru we. Niki uikara huko. Shano ni umurahoretwo nake bica-ine mwe swimming pool. Swimming. Bisere kwe. Swimming pool. Ule wadwara, ni ule wadwara. Ndi yako tutigo idi holiday. Mwanao dakia. Na ndi dugire we wakwa. Yake tugathie rucio. Muti nao. Karone tabisha. Unaona tabisha ko. Tukone cia Photoshop tondu inya tumia ndu ni mwathukaniria ritwa muno. Ni Photoshop. Icio ni Photoshop riu ndiageria gukwerethera. Photoshop monyitanite. Photoshop. Bisa ya Photoshop ni ndemiwe. Ndukandwe ndewa kirathi we. Ndire ndathie kirathi. Wae wanete okairetu. Icio cinya muya murona matho mathimo icio uratinde nacio ha muthenya. Andike, ona no. Niko wira urutaga. Nikwenda kuonia mbica icio. Guonie. Mbica. Ni cia Photoshop. Photoshop niwe. No na utumeire. Urarutire ku. Sharon ni murata wakwa netu aragia nake. Kogu. Ndukona ke gikundi-ini kimwe. So maundu maria mothe wikagira andu mainire. Mothe me haha. Ndimamenyete mothe. Sharon ni ri. Ti ora nyita ta gikombe kia mwana. Thikiriria Sharon ni ura njui ri. Apothikiriria. Tekia. Andu mendaga guthikaniria me mucii. Oi ni uririkanaga igwa twendanaga uria twikaraga wega we. Ndukandirikanie kwa George reta ni ukungurira ndege. Ukimenya andu makiendera ni makona ng'ano nyingi. No mugima na maheni ni muiguirie kanu. Nduko ine kuhenagia. Ona kike no kigwa tutikia macio maheto kuna ko thutha tunyite maria maroka niki thikiriria niguo twake mucii. Tondu wanjiragira ndega na muithikiri ni uri. Ndari na guo no ngendia. Tiga tuthiga kora komborithirio haha uthie nako. Baide kandari agurira ngari. No igwete icio. Ni makugurira na mari mu maikari. Ame kanitha iwe no mutumia wako. No ni jambaga muno uko ndi athi kanitha na he nduroka. Mutumia wao. Ndakuria niki? Mutumia wao. Nete uragika gwako. Kwanja Sharon nie na nda yaku coke unjerie ndi mutumia waku nie. Sharon nie na nda. No. Ko ngikimenya. Nda yakwa atia? Nda yakwa ikiri haha. Tiago tu ndoe. Tiago tu ndoe. Ndisi no go ndungimenya. No go ngimenya. Ni omicini urahegwo na gukubara. Na no gwitikia. Handu ha wake mucii waku. Werire Sharon no unjirite maundu ma mo. Wina ciana cigana ici? Cia ici sana ganda. Wina cigana? Na nduramenya kiri ureka guku. Handu ha wake mucii waku ni kumomora uramomora. Riu no kunjara guikara na mucii wakwa niguo. No atuika waku? Niguo. No atuika waku? Ni kwao. Ke ngiumaga. No gwito na. Ke ngiumaga ri. Njoke ku. Ndugathiku. Niki ko hana kibuwe. Kuharuruka. Akondo akenyenda guku ri. Nukireke nyumaga ri. Ndimutiga ugo na ciana icio ciaku. Ciana ciao. Okonero maumagarania na mwana maku na kou. Niki ukadiokete na mwana. Ukigia mwana wari mwana. Diokete na mwana. Ukigia mwana wari mwana. Tuahenirie. Ngikuhenia ki? Ndokanjirira ndege. Ndege no tugure ona riu tutiri turatua. Ora nake. Riu agikombia. Sasa mwana Sharon ni agukone agura ndege. Gitobia urathukangia nyumba we. Ndagutigira mbia handu ucitumire wega ugacithukangia.
Niki, atumia kai mwenda kaki. Uigua ha, urehero nyumba, ciana cirehero bithi, wikirwo ureheo bia. Koja nyumba ni rahingo. Nyumba ni rahingo. Bia nako ni yoyo kare watu wale. Ni ya kule nyumba si. Bia cia nyumba we. Watu walile ku. Cia dire ku. Nwetera horia. Okondo kwaria ri, reke bagi ukamahinge nyumba ino. Umega mugo. Na umagarania na mana maku ya hingo. Ciana icoka gwitũ. Ciana ire kuna ngorire na ciana nie. Niko ciao. Niko kodwanya nie matane tinie. Nĩ ciao. Niko hadwanya nie matane. Nĩ ndahira ciana. Nĩ ndahira ciana. Oko ni uguo. Ndakwa muiretu wakwa. Kowo ukaga uthi na mwana wao. Ukue mahe macio maku. Ona no njiki uguo. Urenda uthi na imwana. Ndukue mahe macio maku. Ona ni njega. Cirehe ni guthi nacio. Wikana kiritu gya kukinani uguo na nite. Mugudu mutumio taenda gutumira kingo. Baya kuni utumira. Ni wicire giko tiga gukungikara atia we. Ati gikara atia. Ndeci no utigete. Ndikuigete. Rora ndwara ciakwa. Nginya ndwara ndungiota kunjikirithia. Ona nyumba. Ati ndwara. Ona nyumba. Ndakwirite tugura fridge ri. Fridge yake. He. Na niko kwenda uko na fridge ta yawa kama. We ni oingigura fridge, nwaka utuko tugagikuruta tukoya kiongo iki tugagikia fridge. To nikio reka kiongo ta ikono ngari muike muno nginya kamone gwiciria. Tuike kiongo gya fridge. Nige tuike. Wewe ndo ikia fridge neyo. Tondu nduri hakiri. Ndukona mibango we. Wewe ndo wakoragwo nayo. Ni bangaga biu. Ni ndabangire gikuhikia gikurehe haha. Ukizehe chikaragia mwele haha. Githiguo. Ndakurathie wira. Ndakuigira wira wekiri ate. Wathire ku wira. Wiko. Iko happy kazi. Wiko wira. Stoko ya wira ucio no amenya kurera u. Ndia kugire stoko ya mbere yothe. Ngikurira nyumba mĩeri 3. Watu walire ku bia. Urogo uti urujeka. Atwarire kia. We tondu we no ahikire ri. We ciego ukahika. Uri handu ikara. Ni wanjereta ndahika ndeikaraga maisha mega na ni maisha macio ni mwanyetaga. Wikaraga no ikara. Watigati kotokoto kana ma WhatsApp kana ma Instagram. Na gutinda hawo kiona TV ino. Hega thimu kau wa. Sharo nini autumira message. Tika no horo message. Tika kule interruption. No riri nyina akithio. Ni unyendete baithe. Gwenda nguri ka gwiki ikumbi. Abo tige kwaleta muguruki. Aguruki me mathare no agutwarire kuoko ugu nigureta kwaria. Tudigwa kiongo iki yakwa ni kiguruku. Ni githokete neguo. Ukihanaga mundu we mathare. Ona mundu we mathare amwe mathare. Ndukigurira dawa. Cia ndu twangugurie cia mbeo nyukwe. Gue. Rubona we hakwe kunjuraga neguo. Uri aikondo amenya uri uri. No menya ndo wadiru nake we. No menya wadiru na. Tondu watwikire u. Angakena waku. Na andu agwikaraga nyumba ino. Na thaka kuria maisha we. Ni kaba nyuma gare. Tondu ri ugika andu tarendwo niki. Ohoka kwaria ni unegeni, ohoka kwaria ugacokerio. Ni kaba kumagara guko. Kwajona ni guthie. Guko ni kaba kumagara, ni kaba. Ona umagara ni guthie ndirathie. Urathie ku. Ikara una ciana icio ciaku. Ndakora kuwa mana maku othie na. Yokete na mwana ni. Ndwara ku. No ri. Ninakige. Thikiriria. Tabo thikiriria. Thikiriria. Ndukangie. Ani utia kuguthukira ugu. No ngurikikanu aka hoye. Orikeka. Kaka. Gwira ndojo wega ri. Kawe onaga wewe gatimia gaka. Wewe. Ni the pastor wewe. Pastor we na hiki. Mage bikagereria. Niega. Pastor we na. Niega ni kugia ikiona ni kuongerera. Ona tika caro ndi cio roiga. Ni kuongerera. Nawe ndira kwa tondu. Na hame guku. Tondu ndiraigua ati ubangite kurehe caro ni guku gwakwa. Mutigikara mwi hamwe. Kwao. Ni guku gwitu. Hey. Ni urora. Kwao. Rora maundu ma nyumba ni makuremia. Ndwakioke agathambagia indo icio tondu we ni akiguthambia. Megotha. Ndona kanitha-ini aturehaga ikombe theru. Sawa ni wa kirabu akamirehagira indo. Okay. Wamonire kirabu kimona kirabu ku.
Mwendo zote waende kirabu giki ko hakia njogo. Utondo kirabu giki ndio renda gukura ni kwendagia. Ni maigana ndemo korete kirabu ni kiu. Uthire gwika atia? Kambia kirabu we. Asa. Ngai, ni sorry. Mwana wajua ngite na ngurumie nayo. By the way. Dalika kuna undu gutumetwo. Ni wati guthikora mutumia wa pastor, ni pastor ni arahurukire ira. Ura murata witu. Uranya na kanitha kaukanyu. Akire murata guo. Oh. Kwenda guthi ukamurore. Ndiri arata tacio. Udo guthi kumurora. Ndirathi. Nikugithio na no thiga mahurire ngita. Tacoki indo ciakwa hau. Indo ireko? No ngita ni ngorokera. Wa mikorire guku. Wogire indo ciaku ni citũ twĩ nawe. Cokia ngita. Ukeigua ku. Wahika niguo woithi. Ai. Ne kwarathie. Wacia. Mutire kondora. Ule. Acha. Nakinga. Na ni ukondekia we. Ule guthuki. Ikara ikuna. Ndeke ngiguthakira tu niguo twenda guthakagira hingo ndakwenda. Uthakire u. Ora. Ndukihoreria ngoro twikara ha tukigua. Nao. Karirikana hingo twendanaga. Ura twena wendo muingi. Ura twathiaga kuria guthiururuka uguo twaceranga uguo. Hindi yo ni hindi iyo. Na niki? Daisi ni daisi. Ni kuguruka ngurukite ni ndimenya. Ni ndirenda kuigwa ta Queen. Guku atakire Europe, guku ni Kenya. Guku ni Kenya. Ona Kenya kule wa maiga ta Queen. Aliko. Asia. Na ndunajira wega, ndaigwa ni urathiite kirabu. Uthia kirabu gwikate. Tia ucoka na kuuka haha mbeuti. Ni atira kuria. Kirabu thia gwikate. Da. Kirabu thia gwikate. Makuga ate. Tamba udaririe. Karibu. Nimekumiss. Ukoaje? Poa. Aki nimekumiss. Kai pia mimi. Karibu. Mzai Derikuo. Derikuo. Avira. Amade mauko mega. Ngoyera no. Kamudo uko gwikwe mzai Derikuo. Dara amenya tutatware nawe. Story kare. Dara. Doi. Fio. Ona ataki ndo na daku. Ndirenda ndimufange. Amenya ndina daku ya kujuraga. Ndirenda ndimufange. Mwana akainge karoka geka leo. Nuhoka geka leo we. Ndirenda ndikahera. Ndikerenda ni yako. Mwana gati kumenya. Niweka atirire. Ava no akotu kumuvanga. Tumwira atirire no etiro wira naja. Kugu no ndai na pesa. Ni athina kuri ogwa acoke ataikia athia akuamera ku atendera muire ithe tutirarĩtie amuia bas ogwo ri koguke muire ngiri 10 ndamwenire ndatwara kiama no ndinatwara kiama sinizanya nilikutumia koguke riu ni athie akinya kuria akore ndai na tuko temoreti account yake ndeyona Nikaita siyawe. No, umenya nisio jiketi account ni yako. Vatina thina bau. Nuthudire kiri account ni yako. Na nuthudire ki account ni yako. Na mimi mwana ni akata korera wega. Ule. Tia nyambe peke atirire. Nyambe. Ni thambie. Niguo nona ni wira bado. Nona ni asabia ba. Sana. Nomenya daroka na ihenya acha kwenda. Sasa unaniacha peke yangu. Sitaenda saa hii. Tutakaa na wewe kidogo. Lakini kabla akuje si unaona kwanza nafaa kuwa nimeoga ndio for in case akiingia mimi na mimi nikuwe. Mimi nije uraingiraga.
So unaoka no 411. For Sina kuchapia tu nakwambia msee anaingia. Ako karibu. Githurai yake. Githurai yake teke ngororere. Githurai yake kirio harabara. Kuja ndaigwira na kahiki kange. Ndio kwanza kingio kitu wakeno geti. Kathimu gaka. Wewe una plan aje? Nienda kwa baba. Nilikutumia pesa za simu. Wewe mbona unaniangusha? Nataka kukupea kasimu nikuachia haka. Juu sasa niweze kwenda kutafuta kasimu kingine. Na ni smart. Si ako kako sawa? Kuliko hii unaona imeanza kuzeeka. Imeanza kuzeeka hapa. Na kile tukio yake kila nguithirie thimu yako. Mugeka atia na kio ringi. Ngithe tigodunya kiro ile thimu. Ego kena getie. Tigana kio. Tigana kio. Unakumbuka zile picha tulipigwa? Kwanza kuna ile yenye ilikuwa inanibamba zaidi. Ile kuonyesha hizo picha ni supu. Na uziweke password ndio asiweze kuziona. Akawaga thimu yako, thimu yako. Ala thimu yako todo. Mudo na thimu yako. Hiyo hapo. Hiyo. Unaona? Hiyo. Kwa swimming. Bas. Mama ngoja dado la swimming. Niyo. Ni digwade, ni drive no yeti. Na tukathi swimming ringi. Ndagakorwo kuori. David akiwa ni arathi trip ya Mombasa. Ni Mombasa. No ndiramya kana ni Mombasa. Mama akaturi ne pastor. Muthenya ucio ndio tukathi swimming. Na no ngorire no no ya at least ka voice ka voice kakopoa alafu ndona ina kamera katona ni kamera kamera yake ni mpega pio ndithia na maguta no ekirithia no tuthie kathavari kega no gwa kabla kiuga kithaga yake gikinye nisi ndigia bakuma nyumba ndo manyumba ino ahota guka no Derick no geti ni no vame ni Derick guthama kana tuthi nayo wari ai boyo sa thisi ndikwa baguthi like twaba tweteterere hanini alame kwanza besa cia jwere ndirarire ndenda kiambe kindu thie jwere riu no tindo mweterere vai na jwere vana nayo guo kana ngutumire umuthi asa ngire na besa tatale ko ndenda kiambe kihe besa ndenda kwamba gukiria ndenda utikira ni kia harapio na ndenda kiingatwo kanitha tiga nyambe ngutumire tupia wambe uthondekwe wewe ugikirisaga vai ngithitire ndiragutumire so ndenda kujokeria acha wethi nako na cio ino cia andu ti nacio ndipia ni nacio sedu ndiraku weigire ugure mugunda suri niambia unataka kununua shamba nironire kamugunda na hapo guo nironire kamugunda ungienda tugure kamugunda ku ni ndirishiragia riri nona matu kwina broti thaka tugure kuni kurasa wega afu ndona uria gukurite wega yani tugure nako ni ndiroria ngagatigari ni ndiroria ungijirite tuthi ona nginya beta yakio ni ndirarutire nenguthie ku nenguvitukira umuthi nurona ni na nduthi no kwa ngutengera thie ndori kuria tukugura kamugunda niguo ndiraigwa kino getie niguo tuvote kuthama guku nurona bado guku na ni mbeca cia mathiga ivakuvi gukinya nona wiki mboku nena kawira karia mbeca nitukugura mathiga wega nitukugura tunyamu twega tutume gwetu mathagu magutinda tunyomba tutu twa gukombora tutu stress twa nikidomana na kupenda aki sasa alafu niambie ati nikae na huyo mbaba na venye sahi amezeeka hiyo kwanza amezeeka sana usho no akulia besha hapo ndirago na mburi atirire na nyiriwe ndukwanjora ni kundia no ndunona nanje kugia tumigunda ava asha si pesa hiyo ni mimi nakutumia ni musi bado wana ciako no kwa ciako nusi ciako no kwambigaga varia kando ngitumagira ciako asa siwe ni jamaa wangu chana na wewe au so ndona ni akorete no gutire ndo munene kingihota gwika thaici na fulana kina kiagina itramenya ati ni joke na hiki
Pasta kiu. Pasta. Riu akinogetie. Na kithaa gĩake kĩ hakuhĩ gũkinya we. Githaa gĩake kĩ hakuhĩ nĩ ndirona atĩrĩrĩ. Ngumagarie. Ndagatũkora no menya angĩgũkora gũkũ. We ahota kũnjũraga. Na nĩguo angĩkũraga atĩa no akuma tukuma nawe. Utina kĩndũ angĩmbĩkĩranie. Yasa. Ndangĩmbũria niĩ. We no menya no gũtũma atumia wao ni ndirenda wao. Wao kũndiga wao ndiga deika. Nĩ kwa imwe thirikari. Na bae nĩ haku. Na nuise ũrĩa ngoragwo na connection. Baria ba thirikari. Nuise kwanza no arĩ muobithinie. Asa. Nyambe nĩ muobithie. Ehe, ndo tutikamuhithe to ndirenda kahe mbeca. Alafu we. Akaunti-inĩ yake ndironire gĩtirĩ na mbeca icio nyingĩ kina 100. 100 1 2 3 100 tupia mbeca icio nĩ nini mũno baini. Ndirabanga kũmũragithia. Ndisikodo na ndamũragithia sana nĩ kũmenya. Na tukambe kũmũragithia no ndũgare nuise bado ndimo namba ya mũnene vai. Koguo gakũmũragithia nuise we no ahũndige na ndingĩetĩkĩra vai ũndige no ona ũrĩa ngwendete vai. Alafu wambe umagare vai. Ndikwamba kũmũragithia. Kinyambe ndĩmũhe time. No niĩ ndirenda gũgatigania. Nenda njoe kairitu gakwa. Ũguo nĩguo wega niĩ. Kwanza kamwĩrĩ kau tĩkarĩa. Kairitu karĩa. Ame kwaje ndo mwana sauti wake. Vau. Ajui. Sijaimwambia. Sasa tukatise kumwira. Na ndingĩmwĩra. Aya yereke ikara yoyote ucio nĩ nyina. Ndirenda kũmũcenjia nginya rĩtwa. No mwite karitwa ta. Sasa ni muite mamangu. Baure muno kwanza. Na ndamwita mamu we. Ndakumenya mya ndamwita ta waboi. Ndamwita Shikoi. Ndangimenya ati ndamũcenjia rĩtwa. Bas. Nimekuja ndamwita Chantel. Chantel ni nani kwa kuna Chantel? Watu kuna Chantel. Chana mimi ndaigua kinogetie. Ndona ihinda rĩake rĩhana gũkinya. Kenya hĩndĩ kĩroka kĩingĩraga gĩthaa gĩkĩ. Kĩtweke ũguo ngumagaria. We tutaonana tutaongea. No ko tukwaria na thimo. Na gũtigira kathimo kega. Karia nĩ business gaga kengine karathumbura gatire gũcanaga wega. Karate kwaje nĩ karate network gaka. Gaka nĩ business gai wega pio tigate wana network wana whatever nini. Nĩguo na gaka kwanza nĩciona no ari na sauti ya thipio ivare ugo itandari moyo wanake na ndakegue na ngwego wega ndifikira komata itore vau kwanza no kwaje muthenya ũngĩ ndagikiririo ndawa ya piriton gĩkome ugo bas ndenda kwaje ndirenda kũmwe stress pio ariganĩrwo ndenda ariganĩrwo nini pio kwanza nundu kwanza ni egweta kwa kwena customer ngonda gutengera gwosa navo uguo kwanza nimesikia simu yako ikivibrate acha tufanye hivi wenda ukiwa umeniachia hii mimi niko sorted sawa ndo nginyie navo uguo niguo turore uria kuvana nida alafu asingia tupate bye tuonane. Karibu. Hodi. Gutida girigari kamurago ni aiya. Omothe kai kwa bagwa te gukuma. Nyina akirige we. Nimeamua kuchange. Na nikio raki. Thitio kindoro ranjererio rorete na kou. No. Kakwa anu gate guku. Marasi masio na mau. Thiti makwa. No si uma guku by the way. Thiti mara drago. Ciana cieko. Taje sa joki ucio. Madi toro. Ko. Ama kuiwa madi toro. Dio. No mode aga. Hey. Eno no yao. Ni amona kero ndaribaga. Eno ne yao. Ni amona kero ndaribaga indo nyumba. Umothe tukumwete tindo. Ithe dirako. Umothe tuku. No si uma guku.
Neko ithatha ici we. Ni mwana. We neko uciuria tha ici. Ni mwana kio. No chuma guku. No chuma. No chuma. Neko juraga. Neko juraga. Ora hapo. Ora jiharo we. Ndio tunatuona uhore. Neko yitori ino ni yao. Ino ni yao. Ni yakwa. Ino ni yao. Ni yakwa. Wagurire nduthi. Urenda atia? Wagurire nduthi. Urenda atia? Hebe sirio heaga. Neko morari. We, neko nika. Neko nika. Ni unagira kugutha. We, watu kuita. Oh, thaisi. Otidokegia. Asha. Tutika nyau. Otidokegia. Ninakigia Asha. Otidokegia. Ninakigia. Nagotiga nani? Nyugu. Nagotiga nani? Nyugu Nagotiga nani? Nyugu. Ni no ngurage. Siana. Siana. No. Ndunajire no ni hao. Ndakwira ni yakwa. Ninaki. Ogweka atia? Riu. Ino ni hao helmet. Pole no. Ndwajikira wega. No ndakinya ndi ndahunduka ndirakora maundu guku. Uthambike muko ugatheria. No cio gutheragira na maji macio mararuka ni mao. Helmet ino ni hao. Niki uramuri gucokia ciuria. Ndungĩtĩkĩra kũigua ndũrĩ ciakwa. Pawe mũndũ mũrume namba cigana we. Ta wĩrore na ũndore. Ni nawe no tũtwarane bara. Yoguo. Uguo nĩguo renda. Muikare uguo. Ciana icio coka uciraga cithi cigakome. Onda ingira nyũmba. Nĩciendaga gũkũigua. Nĩ haro. Ũhũragĩrwo nĩ kwagĩra. Ũhũragĩrwo kwagĩra. Na kwanje nĩ ndũgũcoka kũhũra, nĩ ndwahikĩtie ndwĩke ndarama yaku ũhũ. Wa nĩ gũita ndĩrĩ gũita. Ũita ũ? We. Kũthũkaga we. We. Kĩongo gĩkĩ gĩaku ti kĩega. Ai. Nĩ ũkũnjeherera. Nĩ ũkũnjeherera. Nĩ kaciũrĩ ndĩmĩkĩra. Ũkũhũrana kĩ? Sawa. Ũkũhũrana kĩ? Sawa. Ni no ngũrage. Tiga harĩa gĩkĩ nĩ gĩkĩ. Wewe mũtũikara. Onjũragia ũguo ninakĩige. Ũgathiria ũguo. Na ndũkue. Nĩwonete ũngĩ. Ũkanjethera. Nĩkwĩra nyita moko maya ho. Na nĩgũtiga kũngũtha. Ngũrithia ũragũthĩrwo nĩ kwagĩra. Ndĩ mũkangu. Rĩu twacia nĩ ciratũigua ciĩ na kũu thĩinĩ. Ciria cirete kũrekwo. Matimenye ũrĩa ithe akoragwo hana. Ndarĩ gĩkĩ. We nĩ nakĩo. We nĩ ũkĩrĩ. Niĩ nĩ kĩongo mũtwe tondũ ndĩmarĩhagĩra bithi we ĩkaga atĩa gũtirĩ. We wĩra waku no kũrehe andũ ũndũ wa njĩra helmet ĩno nĩ yao. Ndakwa nduthi nĩ yakwa. Ĩrĩkũ? Nduthi ndĩmwe. Na helmet yakwa ti ya. Nduthi no akũgũrĩire. Ũkĩngũrĩra. Nĩ ũndũ wa tũbia tũrĩa tu. No akũgũrĩire. Ndĩrenda cabi cia nduthi. Rĩu nĩ kĩĩ? Ndĩrenda cabi cia nduthi yakwa. Uga kĩrĩ gwitũ nyinaki. Mwena ũ? Tini ngũigĩte gũkũ. Nyinaki mũcithĩti. Ũgithĩti gwakwa. Nyinaki igĩ. Gĩti kwĩrĩ gũkũ rĩ. Gũgũthia atĩa. Thimũ ũru cia kũnĩki. Ese ngũtũra na thimũ yangu. Kwanja touch screen. iPhone. Touch screen. No ira ũguo ũrĩa wamenyire kũmũiya. Ndũĩ nĩ agĩcokire rĩu. No ira kũmũiya. Tingo twahikanagia rĩu nĩ ndĩmuona nĩ mũrata wakwa. Na nĩ kũmwĩra mara mothe ũtũire wĩkaga. Kuma hingo tũrĩa kanitha-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũmwĩra mothe. Nĩ ndingĩikaraga ũũ. Ũmũthĩ nĩ ngũmaumbũra. Ndio mweleke na njĩra yake akũndwara. Ena njĩra yake akũndwara. Ndio mweleke na nithĩ ndĩmwĩra ũrĩa wĩkĩte. Wamwĩra kĩ? Sharon ena dawa. Ndio ni pastor Mungu. Ndiratũma wingatwo nginya kanitha. Cheza na mimi. Joka kahora.
No thukira ini ciaku ciothe we. Nduthukie. Thukia Ore yo rutaga gorete. mbia ku. Thukia yo gorete. Ore rutaga mbia ku. No oi. Icio no ni ngwira baba guo. Ndamwire. We ndio gwithi gukiuga macaro no nginga tu kanitha. No ona kwa. Aya andu anduthi anakia nduthi. Kwacha he marua moka. Anakia nduthi. He marua moka. Mando ni. Ni dinamenya ni makeni. Mare hoda maigirira haha takio. Mando karara. Ici ya borore. No igate. Warogamio kanitha. Warogamio kanitha. Marua makuri. Kanitha ni undu wa kuoneka kirabu-ini. No raidia tu anende ya kirabu. No ramerire. Ndihore sara ni umurie. Ubangite kunina biu. Neti ni ndaugire ni. Ubangite kunina biu. Na nduku. Ndakwe ni ukondia. Ona ureka ni kurora. Naki. Na igathuri gaka. Ninakiga nitutige maundu macio. Kata gitika makurehe andu aya anduthie. Waru ndakiga tukanitha riu urenda njikage atia. Ginya wina ingi. Thimu wina igiri. Hello. Nukizire. Gaita makano atika helmet nyumba. Kado. Like seriously? Woi. Lakini nitakumiss utakuja lini? Nakaiga toka ndio gwika atia. Nitukaria rusinda igwata wakiza no kama Na musibo turagurite. Ndio kuria atiriri. Mwanake urokite guku ri. Mwanake ucio ri. No, kaboje. Na rone kagithie na guku na tauro. Agithie bafu. No ucio. Cokia kiuria giakwa. Cokia kiuria giakwa. Na kiu wakunjokeria ona ngiumagara guku no ndike ndahingura kiugo giki giakwa. Tondu igweta kiongo ne spare part. Ugu ni guraje? Sorry. Chiogo. Ni sorry. We. Ikara de guta. We. Moko magikuhutia wega. Tikuhutia. We. Kaine sorry. Kaboje ucio no. No. Ne cousin ya my brother. Agoka thaigire gwithambira gwakwa. Ndambi wira. Tawano. Tapo ndaririo wega no. Aboti kurehere he moko aboje ucio no. Please muthuri wako ikara de. Ndatuka muthuri wako. Riu niko gana. Neko ria ndirorio ucio no. Please ikara de. Na ugu niko no hunite we. Wira haku no kuria kana niki. No kai. Ino no ho ni kweli. Dadarija maundu maya tondu anga ikarathi undari. Ikarathi. Wambe undaririe wega tondu. Andira. Dadarija wega unjire. Ka kwina maundu itaramenya guku. Wambe unjire mwanake ucio uka guku ni. Ako ona kengi na tauro githii na guku bafu. Makiuna ni aguthukiria muci wa. Atio. Ndiraugite ndakano uke guku gwakwa. No ucio. Wikate no makugate. No ucio. Atena ndakugate. Ndio bakana ni jana. Tuteithire magumu. Hii arume agane twakinyira ndi jana muturi yothi. Ona ndira. Nina kinya ndioria ni ndorio ucio no uka guku. Ndukoterera ngwire. Karuga. Tabia thoge na kou mwana ndarenda gukuona. Mwana uriku? Ciana ci haria. Mwana uriku? Riu wenda kuruga ndeno yaku. Nie. Wenda kuruga ndeno yaku. Nie. No Sharon ndungiruga no ino ni wenda kuruga. Nie. Na itheno ndurenda kuruga. Iriku? Ino ithe ndurenda kuruga. Iriku kwina ndu tubangite ta ucio?
Thaisi ndũngĩmenya. No ngongĩmenya. Mũthenya ũrainũkire wĩ mũrĩu rĩ. No ngongĩmenya ũrĩa arekire. Wacia ndai mũrebi. Ndiarĩ mũrĩu. Ona mũgĩũka ũkĩmũgĩthageithia ũguo ndiarĩ mũrebi. No gwĩtua ndetwa. Tamba njĩra ũcio nũ. Nũ ũcio. Tamba ndarĩrie wega nũ. Na ihenya. Ndarĩria nũ. Nĩ cousin yakwa ũrĩa wa harĩa kĩrema. Cousin itoĩ. Ucio ndũmũĩ no atata wana kũrĩa na ikuru. Rĩu ni koguo ndoimagara ũrehaga mwana gũkũ. Ũkanjĩra nĩ cousin. Ũrĩa wahenagia. No harika tũkĩenda na we. Kĩmwana kĩrĩa gĩaku kĩa ex boyfriend wanjĩra no cousin yaku. Ucio nĩ cousin yakwa wa kĩrema. Botige we nĩ ngũĩ ndingo wambĩrĩria. Ndakũmenyire tene. Na ngĩmenya niĩ nĩ ndĩoneire ndĩraira gwakwa nyũmba. Watire ndĩraira we. Tamba ũnjĩre nũ. Wakire mirone laiti ciaku weta mũthuri. Ngwaga kuma nja atĩa. Karoka wĩra. Kimega thĩ kũhunjia. Oro waikara thĩ ũguo ndĩ mũthuri ũgĩeciria maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nyũmba ĩno. Mwanamke ni kubembelezwa. Weri tondũ tija hana WhatsApp na kĩrĩa na TikTok na TV rĩ. We wicie ngo gĩciria kĩ. Tabia safi cia nduthi. Utware kũ? Mwana arete safi cia nduthi. Mwana hau waku ũrĩkũ ciakwa ci harĩa iheria na kairĩtu kau icio ciakwa ngũrire ndũramenya wacaro ni ndũngĩrũga no niĩ ni wakwa ni ũra ũrĩkũ ni caro ni gucu wakire hau kĩndehe koja ni bangĩte nguo ciakwa ni gũthiĩ ndĩrenda ati asa maithia tio mũtingĩthiĩ ũguo reke twĩke atĩrĩrĩ mwĩke nao tuiguane ndobe tuiguane haha ona nĩ ũrahĩtĩria mũno ũndũ ũrabatarĩ Muta pastor cio rakule pa. No tia kongambĩrĩra matu makwa nĩ maraigua ruo ndũkangambĩrĩre. Gĩkĩra gĩkwaria kahora fundeno. Na nĩ ũkũnumaga. He. Wetwa funda nĩ kũrumwo. Na ndio we pastor mũgima. Ũguo nĩ weraga andũ. Wanagia ndũkũrumana. Apotige. Tũgũikaraga vitu. Nona pastor cio. Ndũgĩthikĩrĩria. Nĩ weraga kũhĩmbĩria rĩ. Apotige no hora gũkũhĩmbĩria. Reke nyambe ngũĩ. Pastor cio rĩ. Ndirenda kũmenya mohoro ma pastor macio mani. Kanitha gaitũ nĩ kega. Kanitha ũrĩkũ? Mũthia maita maigana? Mũthia maita maigana? Wadu nane tokaga Wednesday na Saturday na Sunday. Sunday. Ndagũkorwo gĩkate gũkũ. Tondũ gũkũ andũ ndauma kanitha. Kanitha ũrĩkũ? Kĩnunga thithino. Na njũrĩ no aregire gũthondeka na ndakũhe mbia. No wetu ai no rume mũingĩ mũno. Makana matano nĩ mũgũtũra ũnyinagĩra manjũrĩ ngũcokeria thaa ici. Ndiakunete ngiri we. Ngiri nĩwe. Watwarire kũ? Ngiri nĩwe. Matano watwarire kũ? Matano watwarire kũ? Ko ngĩkĩmenya. No Sharon nĩ gũtaga gũthondekithia. Ũguo nĩ ũkuona marima ma mbia. No no tondũ mũciĩ no wakwa rĩ. Na ndĩna mũciĩ ũgikare wega nĩ twĩke ũguo ĩ. Thikĩrĩria. Twĩke ũguo nĩ tũheranie. Nĩ twĩgĩte ũru. Wambe wĩtĩkia atĩ ndane ko gũthũkaga we. Ko gũthũkaga. Nĩ angome yũkaga gũkũ ndaumagara. Tondũ yo nĩ ngoma na ndũmenyaga we. Na tondũ Sharon ni na nda yaku rĩ. Nĩkĩo atita ũkiuga Sharon ũramuona haha. Kangĩ mũrehe mũikarage nake. Kwao. No nĩ Sharon nĩ indo ciake okorwo ndũĩ. Ona ena broti na harĩa. Hai dena. Na nĩ arĩ andũ ake. Na ine dena. Ũrutĩte kũ? Tĩndutĩte kũ? Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Broti ũrutĩte kũ we? Ko ngĩkĩmenya. Kaũra twĩkire mũici na ndimenyaga. Ndakĩgĩa kũthi na ci. Ũrenda gũthiĩ kũ? No maithia Nĩ gũcoka gwitũ. Nĩ kwendete. Na nĩ ũkũndekia. Tũrĩgĩtĩ tũrũa haũ. Rĩu tũgũtũra haro gũkũ. Ngũririe wĩrĩga kũhĩmbĩria rĩ. Wĩrĩga kũhĩmbĩria rĩ. Hingo yo hiki no atikĩrĩ thĩna. Igwe. Hingo yo hiki. Hingo yo hiki. Na hindu nĩũrenda niĩ. Andũ mendaga. Imwe andũ mendaga magaikara thĩ. Makaharia makabanga mũciĩ wao. No rĩu thĩna mũnene nĩ rĩ we ũtindaga haha. Ũgatinda WhatsApp. Ũgatinda Instagram. Ũgatinda ũkĩona TV. Maũndũ macio ona ta marĩ mega. Makĩrĩ mo mangenagia. Rĩu ke mũndũ aikara thĩ. Thiĩ ũndehere maĩ ma kũnyua. Ate? Ũndehere maĩ ma kũnyua.
Na niwe ndiretia mai. Mai. No mai urenda. Ndukaita juice yako no. Ndukia ndoke ni ne juice ye. Niwe ndirenda mai. Kagiko la hero kwa ngume wa tomato keri. Kinyi jamaa tukeri. Ruma idia le. Kitu igwa ni undu wa rosi. Mai manu ara. Mai mesa wa ona kilo rata hiti atakiri ni. Mai manu ara. Mai ma mesa.